25 irathoga guthoga biu iratengera biu no riu kindu gitarari gia gukena ni pay slip ni ya mweri uyu it was not a cup of tea enema ni pay slip ya mweri ukana ni ya February ya February ndina thakara muno kana nyuma rigitari ni rathakarite hey riu ithuĩ ta ithuĩrĩ riu ni kurengo no riu tugukiuga atia kindu giothe hakuhi ciothe cithi uguo oima mwathani atuiguire tha and koguo tukugeithie mwiroreri tu hwaini wa muthenya umuthi na karibu sana na hwaini wa muthenya umuthi turenda kurora horo wigie amputations kana kurengwo maguru ona nginyagia moko ile tiguo ndagitari tondu tukwendaga kuga kurengwo ciĩga watura ciĩga ni nyingi na ni ciothe cia mwiri no hindira turario horo wigie amputations tuge horo wigie maguru nimo mangituika amputated ona kana hita rĩngĩ nginya moko nimo mangituika amputated so mwiroreri wanagerera hita rĩngĩ kurengwo gwa kuguru ona kana mundu gukuhĩrĩirie kana kurengwo gwa guoko thabarĩ yahanaga atia ni moritu mariku wagereire kana hita rĩngĩ ni maundu mariku mangiũngĩenda guthoma kahinda-inĩ gaka ni ũĩ atĩ nĩ harĩ bata wa kumenya kurora mũrwaru ũyũ thutha wa rengwo kuguru ona kana thutha wa rengwo guoko na tumenye ũrĩa tũkũmũmenyera ta andũ arĩa twatigwo tũrĩ caregivers thĩinĩ wa mũciĩ macio nĩmo Dr. Chege Mwangi ũrĩa nĩ orthopedic surgeon kuma harĩa mwena wa Kenai Center Maisha Heights mwena wa Thika Town na kũrĩa Thika Level 5 Hospital horo ndũmwe na AIC Kijabi Mission Hospital egũkorwo agĩtũthomithia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ SMS number 22488 ũcoke ningĩ ũthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo X oro ndũmwe na Instagram na Facebook ũrĩa ndagĩtarĩ nĩ ũgũtũkora ũcoke ningĩ nginya thĩinĩ wa TikTok ndagĩtarĩ ũrĩa ndagĩtarĩ tũrĩ okuo subscribe thĩinĩ wa page ya Inoro TV YouTube oro ndũmwe na nginya TikTok oro nakuo tũbuate Inoro TV oro ndũmwe na X na Facebook oro nakuo nĩ ũgũtũkora na nginyagia mwena wa Instagram hau nĩho tũrĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ koguo rĩ na nĩ ngũkũhe namba itũ ya thimũ na namba itũ ya thimũ no ũtũhũrĩre live nĩgetha ũtũrie kĩũria gĩaku live thĩinĩ wa 0706525252 0706525252 nigetha tuhote kwaranĩria aya ndagĩtarĩ nĩ gĩkonyo arakwĩra gĩkonyo nĩ arĩkia wĩra wa mwĩgangaro rĩu mũcara wake ĩta wayari wĩra wake nĩ gũka rĩu nĩgetha atinde agĩtethekia haha tũriganĩrwo nĩ show ũcio wa mũrora ndũĩhota nĩ arĩ mathekania ndĩrona ũguo yes he's a comedian within a host nĩ arĩ iheo nyingĩ nĩguo Ngai nĩ mwega nĩ ngatho Wambui nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha tũkorwo nako na tũhote kwaria na mwĩroreri witũ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa amputation kũrengwo kwa magũrũ kũrengwo kwa moko nĩ tondũ nĩ thĩna wĩkuo thĩinĩ wa society itũ na nĩ harĩ maũndũ maigana na tũngĩka wa mbere kũrigĩrĩria amputation wa kerĩ kũhota gũteithia andũ arĩa manĩkwo amputation ũguo nĩ ngatho Wambui nĩgetha tuhote kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ngeithia aciari akwa mekũrĩa mwena wa Kambathi na arĩa angĩ mwena wa Kĩrĩnyaga mageithie tondũ na nĩgũkorwo kĩgĩatũma ngwĩre ũgeithie aciari mũtumia mekũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ mahoyaga namba yaku mũno haha kweli na makanjĩra tũhe namba ya ndagĩtarĩ ũrĩa ũrĩ thenya na mũrĩria ũrĩa moragĩria namba ĩyo ũcio ti mũrĩria mũhonoku ta geithia Iva Iva ndamũgeithia mũno Iva nĩ mũtumia wakwa nyendete ndamũgeithia na nĩ ngatho mũno Wambui nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna thĩinĩ wa studio nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa topic ĩno nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno onawe wanacemania na andũ aingĩ marengetwo kũgũrũ kana magacenjia yes na ndanacemania ũcio handũ tũkũhutia andũ manarengwo ũru makahave gũcokerwo kana hita rĩngĩ makarengerwo haha ũguo iru-inĩ no nĩ ũndũ wa kũrengwo nĩ marĩgĩtarĩ matarĩ akinyanĩru makahave kũrengerwo nginya haha igũrũ tondũ ta rĩngĩ kũgũrũ nĩ kwambĩrĩria kũgĩa nginya mahira na kana maũndũ ta macio ĩndĩ mbere ya ũguo nĩ watũtaũrĩra wega atĩ amputations nĩ kũrengwo kwa kũgũrũ kana guoko niĩ kĩũria kĩa mbere ingĩenda hita rĩngĩ kũria tondũ ta tũtingĩkĩũria maũndũ maingĩ nĩ number 1 causes nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria mũndũ akorwo nĩ ararengwo kũgũrũ kana guoko Wambui kĩũria kĩu nĩ kĩega nĩ tondũ o ta ũrĩa tũkugaga kana ũrĩa tũkiuga hau introduction tugaga amputation nĩ ĩkagwo kũrĩ ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na amputation no ciĩkwo thĩinĩ wa magũrũ guoko kana ona tarĩu kĩga gĩa ũciari tarĩu gĩtagwo cervical amputation kana ona nyondo nĩ ũguo nĩkĩo amputation nĩ kiugo gĩtũmagĩrwo generally kuga kweheria sehemu kana kweheria kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ wa mũndũ na mũno mũndũ nĩ ngĩrĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ na mũgongo rĩ reke twarĩrĩrie ũhoro wa kũrengwo kũgũrũ kana guoko nĩ itũmi ngũrani iria ingĩtũma mũndũ arengwo kũgũrũ kana guoko nĩ tondũ tũrĩcoka twarĩrĩrie mĩthemba ya mĩrengere ya kũgũrũ kana guoko gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno Wambui thĩinĩ wa bũrũri witũ
nĩ kĩndũ gĩtagwo mũrimũ wa cukari. Mũrimũ wa cukari nĩ ũtongoretie thĩinĩ wa amputation ya kũgũrũ ya magũrũ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa cukari gũkorwo ũtarĩ controlled wega, nĩ affectaga mĩkiha ya thakame. Na mĩkiha ya thakame ĩgakundera. Ĩkagĩa kĩndũ gĩtagwo atherosclerosis. Na mĩkiha ĩyo yaga gũkorwo ndĩrakinyia thakame ũrĩa kwagĩrĩire, ugakora kũgũrũ nĩ kwanjia kũgarũrũka, nĩ kwanjia kũira, na kũira kũu nĩkuo gwĩtagwo gangrene. Ũguo kĩndũ kĩngĩ kana ũndũ ũngĩ, sababu ĩngĩ ya kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo gangrene, kana kuma mũrimũ ũrĩa wĩtagwo peripheral vascular disease. Peripheral vascular disease nĩ kuga mĩrimũ ya mĩkiha ya thakame ya magũrũ. Ĩgakorwo mĩkiha ĩyo ndĩrakinyia thakame ũrĩa kwagĩrĩire, na angĩkorwo kĩga gĩtiramũkĩra thakame ũrĩa kwagĩrĩire, ũguo nĩ tũga diabetes nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga cukari ũgathũkia mĩkiha, na ũkona kara ka mũndũ nĩ kanjia gũthũka. Na ũkoraga ũngĩaga gũtarwo wega, kana ũngĩaga kũmenyerera magũrũ maku wega, ũkwana warengwo kara, na wambĩrĩria na kĩara kĩrĩa kĩnene, nĩ gĩoka kĩarengwo iga igũrũ hau, kũu nĩ woka nĩ warengwo gathũng'wa-inĩ, nĩ woka nĩ warengwo ũguo, na ngauga ũcio nĩ mũthondekere ũtarĩ mwega. Nĩ tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo, akorwo nĩ kũrengwo, ũrengwo rĩmwe rĩiganu na rĩmwe rĩa gũgũteithia. Ũguo no nginya hakorwo hena multidisciplinary, hakorwo hena ndagĩtarĩ wa cukari na ndagĩtarĩ tani wa gũthĩnjana, nĩgetha ahote gũcontrol ũndũ ũcio. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wa mĩkiha ya thakame gũkorwo ndĩrakinyia thakame ndĩrakinyia magũrũ kana ona moko wega. Na mũrimũ ta ũmwe wa gũtuonaga nĩ mũrimũ wĩtagwo Buerger's disease. Buerger's disease nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ tondũ wa ũnyui wa thigara. Indo icio ciothe ikoragwo na nicotine, thigara, bangi, mĩraa, indo ta icio nĩ itũmaga mĩkiha ĩkorwo ĩna thĩna, mĩkiha ĩgakundera, mĩkiha ĩkomagara, thĩna twĩtaga arteriosclerosis. Mĩkiha ĩyo yomagara-rĩ, ũgakora bado thakame ndĩrakinyĩra ciĩga ũrĩa kwagĩrĩire. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga kana tuonete ũratũma andũ makorwo makĩrengwo magũrũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tuoka kĩndũ kĩngĩ, ũndũ ningĩ mũnene ũratũma andũ marengwo magũrũ, nĩ kĩndũ gĩtagwo trauma. Trauma nĩ rĩrĩa mũndũ agĩa na mũtino, reke tuge hihi nĩ mũtino wa nduthi kana ona mũtino wa ngari, kana mũndũ nĩ agwa hihi akĩruta wĩra, na kũgũrũ gwakorwo mũndũ nĩ agĩa na open fractures, kana ũgakora ihĩndĩ nĩ rĩatũrĩkania ngothi, kana ngothi yatarũka kĩũndũ kĩnene mũno, kana kũgũrũ gwakorwo nĩ gũkrashwo gwa krashwo. Na njoke njuge ta rĩu niĩ personally, niĩ ndagĩtarĩ, thĩna ũrĩa nyonete mũnene wa amputation ya moko, kana amputation iria njĩkĩte cia moko, harĩ ciothe around 90% nĩ tondũ wa macini ici cia kũrenga ngathe ya thara, ika ciĩtagwo shaft cutter. Ũgakora ũrĩa mũndũ aingagĩria mahuti ũguo nĩ agucio na guoko kwarengwo. Nĩ very sad case, tondũ andũ aya makoragwo makĩruta mawĩra mao ma gũtuĩra mahiũ mao, no macini ici igakorwo itirĩ na safety mechanism, ũndũ wa kũgirĩrĩria mũndũ gũkorwo nĩ ararengwo kana nĩ aragĩa na mũtino ta ũcio. Tondũ ndakwĩra 90% ya andũ arĩa njĩkĩte amputation ya moko nĩ kuma macini icio cia shaft cutter. Icio ingĩ nĩ gũkorwo the other percentage nĩ macini cia wĩra-inĩ, ta rĩu arĩa mathondekaga macini cia leather, macini cia iratũ, macini rĩu macini icio cienyewe ici nene. Ũgakora rĩngĩ mũndũ kĩũndũ nĩ gĩatũma agucio macini na arengwo guoko. Trauma ĩngĩ nĩ harĩa magũrũ kana guoko gwatuĩka crushed. Ta rĩu rĩngĩ ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ wagĩa na mũtino, kũgũrũ nĩ kwagererwo igũrũ nĩ tuge nĩ ngari kana nĩ nduthi, kana nĩ ihiga rĩa kũgwĩra kũgũrũ, na ciĩga ciaku cia kũgũrũ ciatuĩka crushed, ũgatuĩka nĩ ciamemendwo. Ũndũ ta ũcio nĩguo twĩtaga crash injury. Ũguo crash injury ndagĩtarĩ angĩkwĩra nĩ akũ-assess na arona ũndũ ũrĩa mwega piũ, nĩ gwĩka amputation, nĩga kũgirĩrĩria infection kana kũgirĩrĩria thĩna ũcio kwambatĩra gũkĩra harĩa ũrĩ. Ũguo ũcio nĩ ũndũ wĩtagwo trauma. Ũndũ ũngĩ ũtũmaga tuĩke amputation
nĩ tũgĩkĩrigita mĩrimũ ta ya cancer. Ta cancer imwe inyitaga teenagers haha iru-inĩ ĩtagwo osteogenic sarcoma. Osteogenic sarcoma nĩyo the commonest cancer ya mahĩndĩ. Neyo nĩ tũrengagĩra nĩ twĩkaga amputation haha iru-inĩ, ta rĩu hĩndĩ rĩrĩa inyitĩte nĩ ihĩndĩ rĩa kĩero. O haha igũrũ wa iru tũgeka amputation hau, neyo nĩyo twĩkaga above knee amputation. Nĩ tondũ wa tumor kana growth kana cancer ĩrĩaga ihĩndĩ haha iru-inĩ, either ĩkarĩa ihĩndĩ rĩa kĩero kana ihĩndĩ rĩa mũthirimo. Iyo nĩyo ĩtagwo osteogenic sarcoma. Na malignancy nĩ cia mĩthemba mĩingĩ kana cancer nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Toyo ika ĩngĩtũma nĩ kũrĩ cancer ingĩ tũngĩkorwo na twathima tũkona mũthondekere wa mũrwaru ũyũ rĩ no tũmũthondekire na kũrenga kũgũrũ kana guoko. Ũguo cancers kana njuge generally malignancy kana growth icio nĩ maũndũ mangĩtũma mũndũ arengwo kũgũrũ kana guoko. Tuoka thĩinĩ wa mĩrimũ ĩngĩ ta infection. Tondũ ta rĩu mũndũ kũrĩ andũ ũngĩkorwo hihi nĩ warĩ na fractures, fractures iria open. Ũkorwo wagĩa fracture na open ndĩathondekirwo ũrĩa yagĩrĩire. Mũndũ akagĩa na infection nyingĩ piũ, mahira magakorwo nĩ maraitĩka maingĩ piũ. Na mahira makiuma ihĩndĩ-inĩ, hau nĩho tugaga osteomyelitis. Ũgakora ihĩndĩ rĩrĩ mahira marĩa rĩraita, mũndũ nĩ atwaretwo theater maita maingĩ gũthambio ihĩndĩ, no ũgakora ihĩndĩ rĩtirathira bacteria ici. Ũguo ũngĩkorwo na kĩndũ twĩtaga fulminant infection kana overwhelming infection. Infection ĩngĩtũma atĩ ona waga gũthondekwo nĩ ũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo bacteremia kana bacteria ĩkauma harĩa hena infection kũgũrũ-inĩ kana guoko-inĩ ĩgaspread thakame-inĩ ĩgatuĩka bacteremia, ĩgathiĩ thakame-inĩ ĩgaspread mwĩrĩ-inĩ ĩgatuĩka septicemia. Na mũndũ no agĩthiĩ nginya kĩndũ gĩtagwo septic shock nĩ tondũ wa infection. Ũguo no ũkore ndagĩtarĩ agĩkwĩra twagĩrĩirwo kweheria kĩga gĩkĩ kĩna infection through amputation. Na ũndũ ũcio ũrũmagĩrĩra infection kĩndũ gĩtagwo gangrene. Gangrene harĩa ũkoraga kũgũrũ nĩ kwaira, kũgũrũ nĩ kwaira gwacenjia rangi kwairĩrĩra gũkĩra sehemu-inĩ ĩngĩ ya mwĩrĩ. Na gangrene no ĩkorwo dry gangrene kana wet gangrene. Dry gangrene harĩa mĩkiha nĩ yagire gũtwara thakame ũrĩa kwagĩrĩire na kũgũrũ kũmagara, no ngĩgũtha ũkaigua nĩ kũmũ ta mbao, nĩ gangrene, kũgũrũ nĩ kũimbire, ũguo gũtirĩ muoyo. Na kũngĩtuĩka nĩ wet gangrene nĩ dry gangrene yacoka yagĩa na infection. Ũguo ngothi nĩ njirũ no ũrakora kwĩna blisters kana kwĩna maũndũ ta macio. Kĩndũ gĩtagwo gangrene kĩo nĩ kuga sehemu ĩyo ya mwĩrĩ ndĩrĩ muoyo, na kũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga twĩke amputation. Ũguo icio nĩcio itũmi nyingĩ na ngũrani iria ingĩtũma twĩke amputation. Good. Haya, tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndigũcoka na kĩũria gĩakwa ndĩika, nĩ ngũkorwo ngĩoya kĩũria gĩaku kĩrĩa ũtũmĩte thĩinĩ wa social media handles iria ndakũhĩtũkia mbĩrĩria, o ũndũ ũmwe na kĩrĩa ũtũmĩte thĩinĩ wa 22488. Na ũcoke ũnjĩre kana hihi ta rĩngĩ wanacemania na mũndũ wĩkĩtwo amputation ũrengetwo kũgũrũ kana guoko, kana hihi ta rĩngĩ wanakorwo na kĩũria o gĩothe hĩndĩ ĩrĩa wona hihi ta rĩngĩ case ta ĩyo kana kisa ta icio. Na itũmi ici ciothe twatarĩrio hihi ta rĩngĩ no wega gũkĩrora nĩgetha ũgatigĩrĩra iria tũngĩhota kũrigĩrĩria. Ta rĩu tũrerwo ũhoro wĩgiĩ control diabetes na kana ũhoro wa gangrene gũthiĩ tene, ona kana nginya toguo tũrerwo atĩ nginya amwe nĩ manarengwo nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrarengera ng'ombe thara kamacini kau nako nawe gakũrenga. Safety measures iria tũngĩhota tũgathondeka haitũ, no harĩa tũtangĩhota niho tũgũcokeria naho nĩgetha ndagĩtarĩ atwĩre suluhisho oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar.
nitwacokereria twigicunji gikiri kahinda-ini gaka. Thank you ni undu wa kunyitira hamwe na ithui, na ni ndrona already ni urikitie guka thiini wa SMS citu thiini wa 22488. Tuna Dr. Chege na turaririo horo igi amputation kuregwo kuguru kana guoko, na hau niho turi hwaini wa muthenya wa umuthi, na ni gutwirite nginya itumi tiganite iria twandikana cia kinyoro itumi makiria mai kumiria cigituma mundu aregwo kuguru kana guoko. Aya ndagitari tuna ciuria igire na Paul Keja kunenjirari classmate wako njira gugeithie. Wonderful, thank you. Ngo ikune namba yake rigetie na 04 nego kure waririe Kiejeku. Okay. Darika na Kiejeku ngo inagiro ni kuinje no gwihoka tiwe. Aya ugunake kajira Wambo, today you're very smart, thank you. Akajoria atiriri mundu aregwo kugururi kana guokore ndagitari agutwaraga ku wadurwa kuma mukurwe-ini. Warega guoko na kana kuguru. Guoko kana kuguru. Yes. Ni hari maundu meri mangikika. Wa mbere ni turagia mundu ni sainaga consent, na utanaregwo kuguru ni mundu ni sainaga consent. Karatathi karia mundu athiaga thieta agasaini gethe etikire kuregwo, na ni gusainaga consent maita meri. Ya mbere ni akorwo ni ukwenda thibitari ike disposal kiga kiu ndukwenda guthie nakio, ni hari uria thibitari itwaraga kiga kiu giathie guthikwo ni kanju. Githikagwo uria kwagirire, gitithikagwo ugwa tindi guteo kana gutoro incinerator. Asha ciga icio ni hari uria itwaragwo guthie guthikwo ni kanju. Akorwo ni ukwenda gwikua kiga ri mundu ni agikuaga kiga giake agagithie guthika kwao mucii kana undu tocio. Uguo ndi hakorwo na njira icio igiri. Aya na kio gekauga atiriri Wambo, sasa muthuri wako ri ena thina wa kuguru hari athung'o-ini kumite na kukoma ngothi na gukaira fiu, agiteithika atia uyu ranjire kuri gumena wa Narok County? Yes. Kiuria kiu ni kiega wa Boita, ni twako twariria kindu gitagwo gangrene. Kuguru kungiira kana ngothi wone ni yacenjia, no gukorwo kwina thina wa peripheral vascular disease. Ukorwo thakame ndirakinya kuguru ku na haria gathung'o-ini uria yagirire, na gikorwo thakame ndirakinya uria kwagirire, mundu ni agia na kindu gitagwo gangrene. Kindu kia mbere ni ethe uteithio na ihenya kuri ndagitari. Ni hari bisha tuhuraga itagwo CT angiogram. CT angiogram ithiaga igatwikira mapping ya mikiha ya blood vessels, nigetha tukamenya akorwo thakame ndirakinya kuguru uria kwagirire ri, either mikiha yo ri hari uria ingithondekwo, na gikorwo mikiha yo ni thukite pio agagikwo amputation kugiriria thina ucio kwambatira. Uguo ni kuri ndagitari aheo uteithio na ihenya uria kwahoteka. Hi, my husband alipata accident na sasa mguu wake mmoja unatoka mahira na uza. Ninaweza saidikaje? Ni mundu ucio ni kuga muroro ucio ni agite thina wa itagwo osteomyelitis. Otureto kugite haria mbere ri ungigia na open fracture na ihindi rikorwo ni ria turikania ngothi, mundu ni agiaga na infection angikorwo ndathambirio wega thiini wa theater, kana akorwo system ni tiari njega ona mwiri wake ndohotaga kurwa na infection, nitha tutigakiuga ati no guthambio kwari kuru. Agia mahira macio thina ucio wa infection nikio raumia mahira, na no kurwo ena thina uria witagwo osteomyelitis kana chronic osteomyelitis. Uguo ni agirirwo wa mbere ahurwo bisha x-ray nigetha onekane kana ihindi ritari muoyo riria twitaga sequestrium. Akorwo ihindi ritari muoyo ni gwika twika sequestrectomy, tukeheria ihindi riu rina bacteria ritari muoyo, na tugacoka tugathambia mahira macio wega, tukeheria ihindi riria rina bacteria, tukamuthondeka uria kwagirire nigetha ihindi ritige guthie na mbere na guthuka. Uguo ni oke thibitari ni tukumurigita. Na turirikanie muroreri witu ati ni tura stream live kana ni kugate turakumemerekeria uhoro uyu live thini wa Facebook page ya uria ndagitari orodo mwena thini wa page ya Inoro TV, that is speech show the Inoro TV YouTube orona kuni gutukurana na ginya Facebook ya Inoro TV orodo mwena na ginya ugo ni kuga X orodo mwena na ginya Instagram ni gutukura. Haya tuna mundu ratu tati agedia mwihoko ati agedia mwihoko au rigitani murega ati Wambo na daktari. Haya nilivunjika mguu tarehe 10 na ngapi 2 mwezi wa Januari 2025. Plaster inakaa how many weeks ndio ipone? Kwa sababu mimi bado ninahisi uchungu kidogo. Mkuu wako rigomana wa Joro Kihigo. Juge ati kule
miunekere ya mahindi kuri mahindi mamwe mathondekagwo na plaster agikoro fracture displaced kana diumanite na plaster ikagirwo wiki 3 wona wekirwo wiki 3 ri mundu ni athiaga akahurwo mbica ingi iyo ni wetagwo kumonitor nigetha tuone ihindi kana uri ikarite uria riagirire kana ni riracomokana aigo ni riracomokana na kindu kiu nikio gituma mundu aigue ruo aikorwo ihindi ritikarite uria riikarite ni ahuragwo mbica iyo no plaster ningi ni icokaga igaikara wiki ingi 6 nigetha ningi akahurwo mbica ingi nigetha ahote kurutwo plaster uguo minimum ya guikara na plaster ni wiki 3 kuongera wiki 3 iyo ni mieri igana mieri 3 koguo eterere ani nguririkana ndikirege tumajere mundu cio wake hingo tondu ariri akimwa njoro kihingo ni nguririkana hindi wana tufundithio horo igi open fractures no gutira rimwe ri ni kuri patient factor and the doctor's factors ugitira rimwe marigitari no mage kuthondeka mundu plaster uria kwagirire no ikorwo i factor ina kimani no korwo nikyo ndirauga tondu mostly fracture icon ni ihindi ria muthirimo mostly rithondekagwo na gwika operation na gwikirwo cuma aikorwo ni haria gathungwa-ini kana hii ni muthirimo no ihindi riti ti complete fracture kana ni fracture tutaga displaced fracture plaster no muthondeke no na nginya ekwo monitoring cross monitoring na cross monitoring ni ndagitari agathia karora kana kuguru ni kuibu tondu kuguru kungiimbira ningi thiini wa plaster mundu ni agia kindu gitagwo compartment syndrome ni tondu wa mikiha na muscles kuhinyiririo thiini wa a tight compartment handu hatari na area ya ku expand no wakorwo na kuguru ni kurabuthira thiini na mundu ndaramenya mundu no karugo araigua uguo ni agirwo guthie kuona ndagitari aikone araigua ruo muno ni akane araigua ruo ni athio ne ndagitari nigetha ndagitari amuthime na one maundu mothe ni mari uria magiri taruta kimre ndimuririe ri taru for example tondu rimwe sorry to say ni tuona thie thibitari no gakora as a patient hiwe ni ureigua no wera ndagitari ri akona to menyire muno koguo hitari ngindara kurigita rio kuri but ni oru patient ko suggest kaundu kuri ndagitari asha ni tondu mwiri wa mbere ri murwaru no uka kuri ndagitari no kaga ni tondu ni aramenya ena thina ahota gukorwo ndaramenya ni thina uriku no ni aramenya ena thina ni tondu ena taru ruo ri ambui ruo niguo tugaga ruo ti murimo no ruo ni dalili na ruo ni muthigari mwega muno wa mwiri ni tondu korwo ndukoragwo ndungigua ruo ri mwiri no uthie na mbere na ugithukaga no gathuka na ugakorwo ne ndunarigitwo uria kwagirire na nikio tugaga ta cancer taimwe cancer iria mundu ataiguaga ruo ta cianda ni ukoraga mundu ni ahinyiririka muno na ni ciathie rugakora mundu ni aranyitika na stage 4 ni tondu hatiri na ruo no rio gikorwo ni uraigua karuo ri na ni wathie wera ndagitari agirwo guguthikiriria aguthime uria kwagirire ni tondu gutiri kimenyi wa maundu mothe ningi kuringana na information iria murwaru arakuheri ni ukuhota ku broaden up your mind nigetha uhote kumenya wega thina wa murwaru ni uriku na nguragie go nigetha hote kuriria kimwa kihingo njoro kiuria giki Dr. Shege hi taringi no athie acoke thibitari taru njoro ni gukuwi kwina thibitari njoro Nakuru ni kuri njoro ni kuri Nakuru PGH ni kuri warufaga level of thibitari nyingi so no athie suggest ndagitari suggested ndagitari wake mahure bisha marore uria kuguru wake kurahona na fracture definitely no uthie na wire ndagitari na nikio information ino ina information ni nyingi ningi kindu kingi wambui na turera arwaru thiko iciri ni kindu gitagwo second opinion we wona wathi woka wanyonari niti ndagitari Shegeri no gakorwo ndunaiganira uria ndakwira ri ona utanamukira treatment ri wina right ya kindu gitagwo second opinion uguo no uthie kuri ndagitari ungi ningi nake aguthime na akurore nigetha uhote guthondekwo wiganire ni urathondekwo ria kwagirire good haya twina kiuria kingi no ririkane 0706525252 namba itu ya thimu nigetha twaririe live 0706525252 nigetha twaririe live na thimu itu ya studio Amwamboi na nina shida ya mikono on my fingers they lock only at night while not active on the joints za vidole is it that niko na nerves problem thanks Inoro Wabui augati
ciara ciake cikalok utuku na cigakorwo ati ni riria tari active na still ginya hare go joint-ini ciararoria kana no ikorwo nerves problem kana hi ni atia ucira ni tondu wa hare tutaririe itumi itiganite ri ciakreke gituma mundu arengo moko kana maguru ri ni utaririe maundu mangi ciogereria ciuri ici maraturia no ukorwo muno iyo ti undu wa nerves but undu wa tendons gukorwo ci tight the small isi tendon ici cikorwo ci nini cia guoko ni kuri andu magiga position kana tuge no iga position ya twara position imwe kahinda karaihu kuri andu magiaga na undu wa contracture tendon igakorwo ni cia kuhiha ni cia contract ogwo hindi ria ritwa kugathora moko na ikorwo ni cia gamba kana ni ciragotoka ogwo mostration ni thina wa tendons ti undu wa nerves. Haya, tuna shuria nyingi. Haya, mimi niko na chuma mguu na niko na miezi 6 na inatoa mahira haha ugo muthirimo-ini ucio nake ndagitari aya guthomera nyingi nigetha tucote gucokio rori muhe wambo ndari na accident 2021 na nikapona since December. Ninaumwa na nerves, nafaa nikunywe dawa gani? Wambo na daktari, my bro amekuwa amefura goti na elbow, ni uchungu sana, anashuku ni kuoga na maji baridi usiku na asubuhi. Could that be the cause? Wambo please nisaidie na namba ya daktari wa Muthiori na ujoire namba yaku nigetha hote kukunegereria namba wona twarikie tabarira ya muthenya umuthi. Tabinaki akoria tiriri, nauliza mam akona shida iko kwa kidole ya mguu na hakuna kitu iko hapo, issue itakuwa ni nini? Cause inakuanga na pain sana. No bere ogore tetekira Dr. Shege so ni gutwara ria marathon twabe tuthie mwena wa Moro twanyitene na Wangari. Hi Wangari, hello. Uhoro aku Wangari? Okay, Wangari no geithanie Moro. Aya, santi. Eniguo tushike no tucokerie Wangari wa Moro. Wangari wa Moro tumucokerie tumwire thina wa guturwo ni maru na dinamenya miaka yake wega no akorwo ni thina uria wetagwo osteoarthritis tandoga no marutu maratura na no amenyore Moro kwiheho na Moro kwiheho osteoarthritis uria cartilage igakorwo ni thirite gukorwo ihindi ni rirahutania ihindi ria kiero na ihindi ria muthirimo ria hutania ugo ria thia no uguo agakorwo ni araigwa ruo na ungimuria hi no akwire ona ndahotaga guthie kioro gia gwika atia gia irima kioro kia irima ni tondu wa mahindi gwika atia agutura kana ageria gwika ugo no enyitirire handu nigetha ahote kurugama ucio no ukorwo wi thina wa osteoarthritis. Undu uria tungimenya kana ni osteoarthritis kana ni rheumatoid arthritis ni guthie kuri ndagitari tuhure mbica nigetha tuone x-ray uria egutuonia na guthie thibitari ninge thimwo thina ucio wa rheumatoid arthritis. Na nona nginya ciuririe haha worio ta icio ugo mugwanja ni cithiete kuhanana na kirio kurigana ndagitari ukanjira nigetha riri guririkanie twina ciuri icio niguo riu hari mundu ugire murwaru kana mwiroreri witu ugire ena cuma ekirirwo na ni rauma mahira ogwo ni kuga iyo ni itumitaga infected hardware ogwo ni kuga ni ekirwo cuma iyo na cuma iyo ekirwo ihindi-ini ri ni rauma mahira ogwo ni kuga hari na bacteria ciathi na mbere kwirua thiini wa ihindi riake na ucio thina ucio no murehere thina wetagwo osteomyelitis ogwo ni agirirwo aikone rauma mahira athie one ndagitari na ihenya. Wa mbere kuri mahira tu agithie ero mathimo ne moneka ne manini no aheo antibiotics na cigane kuhonia thina ucio no athirio ngingi agithimo one mahira ni ndagitari one mahira ni maingi na mwire atiriri dawa kana guria tungirigita ni kuruta cuma eno na tuthambie ihindi thiini na twikire antibiotics kou thiini nigetha mahira maya mahote guthira na no ero agikore kiretwo cuma ya thiini riu ero ni gwikirwo cuma ya area ira itagwo external fixator nigetha ihindi rihote kuhona mahira thiini. Ungi ni arauga uhoro wa kara kama wao ni karaigwa ruo no nginya turore kana kena uibo kana ni karacenjia rangi maundu ta macio nigetha tuhote kumenya ni murigitire tungihota kumurigita hatia. Uyu wena brother yake uraiba kigokora na kaiba iru no nginya tumenye ni wa mwaka ni wa miaka igana ni tondu tungihota kumenya ni andu aria kana ni gout tondu muno gout ni tumaga mundu aibe gugu tugokora-ini na maru na twara
twana-inĩ twa magũrũ gout akorwo nĩ mũrimũ ũrĩa wĩtagwo wa gout tondu wa uric acid gukorwo nyingi thiini wa mwiri kana ukorwo tu ni synovitis kuiba gwa tukuo tutu tukoragwo turigiceirie joint twetagwo synovium na ni kuri andu maibaga either guoko kigokora-ini iru-ini handu hothe hena joint nene ni haibaga hakagĩa na kindu gitagwo synovitis uguo kindu kiria kingiteithia ni athie kwi ndagitari nigetha athimirwo indo cio ciothe nigetha ndagitari ahote kumenya diagnosis ni iriku. No na nginyo wa dawa ya nerves kindu kumwe gikwira kana disclaimer yimugihwe ona ko ndagitari tugukwirira dawa ndagikwirira haha ugurere-ini na niki hi taringi tondu murwaru ungi wina wa murimu wa nerves egwiciria dawa iyo wewe rirwo kairitu gaituri ati onake ni afatarite kugura megatungana duka-ini makagure dawa iria citagirire merigite kuria gutagirire ithu tukorwo haha ni borithi tutire hota gukorwo haha ni borithi ni turenda gugutungatira sawa sawa koguo itikira tuthie thibitari na nigetha utarwo makiria uhoro wa nerves turari uhoro igi amputation kana kurengwo maguru na kana ginya moko na turacokoro rugicujini gia gatatu nigetha Dr. Chege atirihe haria taringi tutigaritie koguo ndugathie haraya ogikorwo ina kiuria giaku kigamaine no uhoro igi amputations tutumire SMS 22488 na tugicokereria 0706525252 namba itu ya thimu nigetha utuhurire ndugathie haraya. Twacokereria tugicuje gia gatatu na turaririria muthenya umuthi uhoro igi amputation njohera thauti yakwa ni ndu wa homa ni njui by the way niki homa ya this time na thina uguo iraikara more than 3 months what is happening no just could be a viral infection diri no ndugi ekuite mostly rukorwo ni bacteria ri ingithiite ginya igaikuruka kianda ukagĩa na pneumonia but for some reason kana ni rio riratuma kiate muno either riua kana ona immunity itu kana just some type of a virus no aritari no etekania ati ni imezidi ni kewega ijeherere tondu riu ni shebere kwa niki ni thauti ni mumero no muhaka wagira nigetha tuote kwaria so turari uhoro wa amputation kurega kwa maguru ona kana kuregwo kwa guoko na shuria ni nyingi ni tucionete oh my goodness Dr. Chege reke nigetha no mnyenda kuriria ha ni kuhota gwitikira na ihenya tondu rero ni marakuona ukukare nigetha tucokie shuria ni kukana ihenya shuria cio gukare ni kukona ihenya ona ri wahe muthenya ri no ni no guka no guka that's okay good next week no igwa ni twerega kiriko na Dr. Chege so next week ni tugucaria thiko tucokie shuria ici mane nyingi biu twitikirie tucoke hari uhoro wa amputation riu tugeterege Dr. Chege kiuria kiria uririo ni mwiroreri kia kuria muteaga maguru mwa matrenga ni gukubangire barothetha ha ni kwendaga hitare gikumenya itumi iria cingicungiriria mundu atinio kuguru no ningi hitare ngiri ni gukoragwo hindi hitare ngi mundu ni arengwo kuguru let's say arengwo ginya hari ogwiru murimu no uthie na mbere undu ngicungiriria arengwo ginya kieru no so hitare ngi ginya bacteria cio citambe thiini wa mwiri kundu kungi niguo na wambuine wega ni tondu kiuria kiu ni kiratutwara thiini wa mirengere ya maguru kana moko kumana na itumi iria tukugite ni tukugite gitumi kimwe gitumaga andu marengwo maguru na ndagitari njetikira gitumi kimwe gitumaga andu marengwo maguru nigetha tuthie kuria kwa mami witu kangima twina Danieli nigetha twamukire kiuria kingi Daniel kangima kwerwo atia kangima kama na niguo Danieli uria kiuria giaku ndagitari Chege ni aguthikiriirie atete shokera ringi niki kiratuma mundu agatuka kindu na hinya ndagitari no anyita ona niega Danieli tarora kana hena handu hena network kana wike favor uhorahorerie television yaku volume ya TV yaku nitamasha kurake trere hello yes hi Daniel yes Daniel turakuhira you kurake trere niki kiratuma mundu anyite kindu akagata moko na hinya
ndagitari no anyita reke tuge Danieli tutiranyita mundu wanyita kiuria kia Danieli etikiroro na ithwe turi andu mathondeketwo na moko ma Ngai kogo no toge kunyita everything ututeithiririe hita ringi haria tukorwo tutekunyita but on the other hand no wega tukwire tu ugituhurira thimo nigetha we igwe wega na tukuigwe wega ukanyihanyihia volume ya TV yaku ugacoka ukarugama handu hena network so itumi cicungiririe kana hita ringi share niguo tuga itumi iria itumaga ni murimu wa cukari gangrene ukoro wina mahira kana infection na twacoka tugo horo wa trauma ira tugire horo wa crash injuries hari maguru kana guoko trauma tuga horo wa machine ta iria irengaga andu moko ta chaff cutter na tuga malignancies kana cancers kana tumors maruta macio mothe ni itumi ngurani ni wona woka level imwe ya kurengwo ta kuguru no urengwo level igi ni tondu wa gukorwo hihi ndwarengirwo at the right time hari infection yakinyite angikorwo gitugerita mundu wa cukari na no arengwo kiara kiria kinene gia kuguru waga ndagitari aga kwika kindu gitagwo mapping wega ya mikiha ya thakame handu hangi kurengeire iga iguru aga gukurengera hau no kore no wikore ni ugucoka thieta ringi kana kironda kiu giaku kingiaga kuhona ni tondu wa gukorwo cukari waku ti controlled wega ni ugikora ningi no wacoka thieta nigetha urengerwo iguru wa hau warengerwo ini uguo mithemba ya kurengwo tarwa kone kuguru ni kurengagwo kugerera level ngurani no kore hari uria urarengwo twara ni tondu twara ni tuo twina thina tondu hikara niko kena growth kana kara kamwe noko kena gangrene thina uria ngugite wa rangi gucenjia ugakora kara kau gatira mukira thakame uria kwagirire wauma hau ni ukora ringi across the foot ni yetagwo tarsometatarso amputation woka hau ugaiguru ugakora gathungwa-ini wauma gathungwa-ini no ukore ringi ni tureka operation ya amputation the wairu niyo the most common etagwo bironi amputation ugakora kumania na hau ni twarengera kuguru iru-ini iyo niyo etagwo through knee amputation kana disarticulation ego kurutaniria hau joint ini wona uma hau niko kaiguru wa iru niyo etagwo above knee amputation na above knee amputation niyo ikoragwo namba igiri iria most common ni below knee amputation igacokererwo ni above knee amputation wona wauma iguru wa iru ni hau kiero-ini ihindi ria kiero niguo tukaga haha joint-ini niyo yetagwo hip disarticulation na riu he ni angikorwo hi mundu ena thina infection nene muno teria yetagwo gangrene wet gangrene iria ina bacteria ya batete ugakora kuguru guothe ni kuhana ta kubuthite iyo ina tukarutira kuguru hau joint-ini niyo yetagwo hip disarticulation ungiuka guoko naguo ni uguka ni turakora kuma twara-ini uguo no kono wakora ni warengwo ni kara kamwe hihi ni tondu wa trauma kana hihi ni tondu wa infection kana hihi ni tondu wa ka growth kara-ini na ka growth kau higa kathimwo ni konekana ta melanoma kana melanoma ni form of a cancer ugakora ni warengerwo through the wrist gatagati wa wrist na kigokora hau niho hetagwo transradial and ulnar mahinde ma meri me haha uguo ri rimwe ni retagwo radius na ni retagwo ulnar uguo transradial amputation kana na njira nguhi muno below elbow amputation waka hau no uke disarticulation haha gatagati wa kigokora elbow joint ino iyo niyo yetagwo disarticulation elbow disarticulation kumani na hau no uke na weko above the elbow iyo niyo yetagwo transhumeral amputation kana amputation above the elbow kumani na hau ri no uke ukonorwo guoko ukonorwo guoko haha kiande-ini niyo yetagwo shoulder disarticulation no ikorwo hi mundu ena cancer ringi cancer irite giciri kana cancer irite joint ya kiande ni twekaga 4 quarter amputation 4 quarter ni kuga ni twaruta kiande giothe twaruta kahindi kagetagwo clavicle kana collarbone na twaruta part imwe ya giciri iyo niyo yetagwo 4 quarter amputation gitumi gia kuga maundu ma types ici wa boy nigetha mwiroreri witu amenye ati hena mithemba ngurani ya amputation na amputation ikagwo kuringana na
murimu wa mundu haria ukinyite uguo ndagitari no nginya agakorwo nigetha agwikira amputation at the appropriate level. Okay. Thank you daktari. Na tuli na kiureke Daniel Wakagima Lydia wa Odhani atuteithia orodo na timu itu ya daktari na ona nginya timu itu ikurego mwena wa gallery. Asanteni. Na Daniel arori atiriri ni kwa nini mtu ushake mkono akishika kitu kana niki gitumaga mundu ainaine guoko ona nyita kindu. Kire kio kia Daniel ni kiega ni tondu kire kingituma mundu ainaine guoko ni tondu anyita kindu ni hari itumi ngurani. Kindu kimwe ni murimu wa nerves, either ni peripheral nerves kana murimu uria witagwo Parkinson's disease kana Parkinsonian. Undu ungi ni angikorwo spinal cord ni hihinyetwo, spinal cord ikorwo ni hihinyetwo haha munyiginyigine wa ngingo, iyo ni witagwo cervical spine, ugakorwo fine motor movement ndirahota go coordinate, iyo ni kindu kingi. Uguo kire kingituma mundu inaine guoko ni maundu ngurani. Ni hari thina wa brain, undu ikorwo ina kaundu kara affected brain, either growth kana nerves kana brain igakorwo ina gathina, cervical spine ngingo munyiginyigi wa ngingo, kana thina tocio ndirego witagwo wa Parkinson's kana cervical spine myelopathy, haria nerves hihinyitwo iria cirarehe information guoko-ini. Okay. Haya tugikora hiterege hari horo igi amputation dagitari. Murwaru haragiriria atia eno so hitarige ni afatara gu sign consent oro yothe na hitarige ni hari thutha ucio ri ati twiciria ati tondu mundu ni arengwo haria hitarige hararehe mahira taru ni wambirire na point njega muno ya diabetic foot ni kuga ati thina guthirira hau tukana tugiakwira tondu turi tuona na mundu urengetwo kuguru kwa mbere then agacokera kuguru gwa keri uko gwa mbere and then eno so hitarige gatamba kundu kungi. No nginya ugithie ta no nginya sign consent na no nginya mukorwo murikanire na ndagitari kana ndagitari akweretheire wega agagutariria wega exactly undu uria arathie gwika nigetha akorwo ni amputation no nginya mukorwo murikanire na mukamenya gwiko amputation na level eriko na ni tondu amputation ti undu muhuthu ri tugika amputation kana ti undu muhuthu thiini wa meciria ma mundu kana thiini wa society ni twendaga involvement ya family ugu ni twetaga family conference nigetha tukera akorwo ni mwanake hau akorwo na mwana aciari nigetha kana brothers na sisters nigetha tukeririe uhoro uyu ri ithuothe tugakorwo ni turaria na mukahamba umwe nigetha na mundu ona twarikia gwika amputation ri ni tukumuhota gu support tondu ri wauga tukauma mukuru guku tugathie guku kungi no korwo tureko ni tondu wa mikiha ya thakame yake na korwo ni tondu wa unyui wa thigara kana fangi nuona riu nditukuhota gu support ni kugia na support system nigetha thina uyu ri turigiririe gugaka amputation kuguru guku kungi akon tondu wa murimu wa shukari ri ndane kuguru guku ni kwagia na thina na ntweka amputation ri kugiriria guku kungi no nginya tukorwo twina control njega ya shukari tukorwo twina programu njega ya foot care nigetha kurigiriria thina uyu wetwekire amputation ugakinyira kuguru guku kungi ona kana nginya krone guoko kiana ihenya tondu ni director ito Lydia mathama ito ni mathiruri ukwenda turore atia ithu twi mucie na ithu twoka nigetha tuigwe horo wa mundu mwarega guoko kana kuguru ukwenda tumurore na njire hana atia taking care of an amputee ni hodorete good na hiyo ni point njega ni tondu andu aya twina thiini wa society na no nginya tumenye andu aya mena feeling ta ithui na ni kuri kindu gitagwo stigma in the society ugakora mundu ucio ni atuika stigmatized tondu ni arengwo kiga kigana na kia mwiri kiga kina kia mwiri wa mbere no nginya tumahe system cikuhota kuma support ni tondu wona mundu eko amputation ri thiku ici ni kwega wa mbui ni tondu kwina prosthesis iria mundu ekagirwo agikorwo ni guoko warengwo mundu ni ekagirwo guoko na ni kuhikirwo ni gwikirwo guoko gukuhota kugia na grip no hote kuikira maundu maku agikorwo ni kuguru ri wabui wanona kwina marathon ya andu aria metagwo amputee wanona kwina marathon na magatengera na magashinda ona angi matari na amputation matari amputated ni tondu ni mena prosthesis kana ni mekiritwo maguru makuhota kumateithia nigetha mahote guthie na mbere na miturire yao uguo support system nigetha tuhote kumeheria stigma tuhote kumeka counseling wega nigetha mahote ku accept situation imwe na kuhota ku deal now as a whole person ni tondu tari mundu eko amputation ri
nĩ harĩ feeling mũndũ aiguaga ta kũgũrũ kũrĩoho kata guoko kũrĩoho etagwo phantom limb. Phantom limb rĩu no nginya tondũ mũndũ nĩ arĩikara gũkona nĩ arenda gwĩthũathũa twara twa kagũrũ twara twa kũgũrũ na nĩ kwarengirwo. Rĩu mũndũ ta ũcio angĩkorwo ndara interact na counselor na ndagĩtarĩ nĩgetha mũhe ndawa iria igũteithĩrĩria ũndũ ũcio, ũhoro wa kweheria stigma, support ya structures, gũthondeka maũndũ ma disability friendly. Tondũ amwe nĩ megũkora me wheelchair for some time. Ũndũ wa gũthondeka maũndũ macio ma disability friendly in our institution, maũndũ-inĩ maya mothe nĩgetha andũ aya rĩ makaiguaga ni accepted thĩinĩ wa society, na mekĩrwo magũrũ macio, mekĩrwo moko macio, nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Thank you. Na wadirikania rĩrĩ nĩ tũrĩ mũrata witũ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo Mũrĩithi. Mũrĩithi akoragwo Nyĩrĩ, athondekaga prosthesis, nĩ athondekaga magũrũ ma gwĩkĩra, moko ma gũteithĩrĩria mũndũ kũhota kũruta wĩra. Koguo Mũrĩithi ĩkorwo hita rĩngĩ nĩ ũratũigua, ĩtĩkĩra twandĩkĩre handũ kana harĩa ũkũhota kũnginyĩra, tondũ ngwĩciria contact yaku nĩ tũtete nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ mũgoka nake. Ta rĩu tondũ nĩ ũkũhota gũtarĩria nake Mũrĩithi agatuonia ũrĩa ekaga, na nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno makĩria nĩ twanamũrehe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ndagĩtarĩ tũngĩgũkora kũ na ihenya? No mungore erore no mangore Thika, Kenai Orthopedic and Spine Center harĩa Maisha Height Gatito harĩa ũkĩingĩra Thika, kana Thika level 5 kana Kijabe Hospital. Na wathi ũgeithie eroreri othe ũndũ mũna arwaru othe moka kũmũcerera, na ithuĩ mwĩroreri tũkũririkana nĩ tũkoragwo na tabarĩra bado ya ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa Inooro FM thaa 1:30 na thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Koguo no wega gũthikĩrĩria nĩgetha ũteithĩke ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ngũririkanagia atĩ nĩ kĩrathimo no tũngũtangĩgũrĩka ĩndĩ ciothe wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Bye bye, God bless you.